Makiaria mũingĩ-inĩ atongoria ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhunjia ũteti wa ũrũmwe na kũnyitithania Kenya gũtekũmakania kabira kana gĩkĩro kĩa mũndũ mũtũrĩre-inĩ. No mũnini wa President William Ruto akoretwo akiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa Kenya gĩtũire kĩrekereirio rĩrĩa itang'acire yarĩrĩria na gwĩthondekera ũtonga makĩria, na hau nĩho rĩtwa hustler rĩrĩa rũri rwarĩo rĩkoretwo rĩrĩ wheelbarrow rĩagĩire na ngumo na rĩgĩtuĩka gĩtongoria ũteti-inĩ wa Ruto. Mumefaidika siku nyingi kugawanya watu wa Kikuyu, wa Luhya, wa Kamba, wa Sapere, wa Kale. Iyo mumetumia siku nyingi kujifaidi nyinyi. Tumeamua sasa mambo haitakuwa ya makabila, mambo itakuwa ya mahasla. No thengia wa ndereti ĩno kwaga gwĩkĩrĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩa monekaga makĩrongorerio nĩ mĩario ĩno rĩu nĩ matemanĩtie mũrũgamo wao. Wanaongea wanasema watu wamechoka na uongozi wa familia hii nini sijui nini. Sawa choka, lakini kumbuka kura sio kwa ile tumbo ambaye imekuzaa. Kura inatokana na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye kura. Mambo ya wheelbarrow haiwezi kuleta ukombozi katika taifa letu. Raila arauga atongoria othe arĩa manatongoria bũrũri ũyũ managerera gacĩra ga thĩna na nĩkĩo kĩao kĩamakinyirie hau. Angalieni historia ya Uhuru. Baba yake alikuwa anakwenda kusoma mita ya maji, mita reader. Akaenda Ulaya, akaja akarudi hapa, yeye akawa ndio rais wa kwanza wa taifa hii. Si alikuwa ni hustler. Ona ithe wa Raila Jaramogi Oginga Odinga, Raila augĩte ndangĩonire ũtheri wa ũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ tiga ateithĩrĩirio nĩ mũthũngũ gũthoma, na ona president wa kerũ wa bũrũri ũyũ ndanengereirio gĩturwa kĩu nĩ gũtonga. Kibaki alifutwa kwa shule kwa ukosefu ya karo ya shule. Baadaye akafanya mambo ya manamba, akaweza kusoma mpaka Makerere, amekuja kuwa rais wa Kenya. Hao si masawa hustler. I want to welcome all those who have finally agreed that we all belong to the hustler nation. President Uhuru Kenyatta ũrĩa wonekete kũrarakwo nĩ ndereti ya mũnini wake ya kuga to family igĩrĩ ingĩruta atongoria, arauga gĩũthi no kĩgarũrũke na itemi-inĩ rĩa kweheria mũgayũkano wa Kenya. Kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Raila augĩte atĩ mũndũ wa mũico kumbũrania ũteti wa itonga na thĩni agĩrĩire gũkorwo arĩ mũnini wa president. Raila augĩte mũtũrĩre-inĩ wake wothe Ruto akoretwo ahithĩtwo mathagu-inĩ ma bamĩrĩ iria aranyũrũrithia kũrĩ Akenya kahinda-inĩ gaka, na nĩcio ciamũteithĩrĩirie gũthondeka ũtonga wake kahinda-inĩ gaka. So it is possible to come from nothing and be something. Kwa nini naambiwa ati mimi hasa mimi nitoka kwa ufukara? Hiyo ni nini? Takataka. Na gatagatĩ-inĩ ka ithingithia iria ithingithĩtie ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũteti gĩtironeka ta gĩkwehera nginyagia rĩrĩa bũrũri ũgakĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.